mwathani na kumuhurura ruhi na kumukianirira mwathani. Amen, amen. Karibuni sana thini wa ibada na ya kiumia kia mbere kia mweri wa March. Tuikare thi nigetha tuhoe. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, na rĩrĩa tuhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we. Ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ, andũ a gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna, tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kũigua mathani nawe ũkamahingia, igũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio igatoria cira wa Ngai. nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiganie. Twĩ hamwe. Mwathani tũiguĩre tha, ngoro citũ ciende kũigua rĩathani. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩ igũrũ, kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩmaĩ-inĩ marĩa me mũhuro ma thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ wĩiru, ngakinyirie ciana waganu wa maithe, nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, no nĩ Ngai wĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ na akĩwamũra. Tĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, kanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, kana o kĩndũ o gĩothe gĩake. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ, twagũthaitha. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha, nĩanyambarũraga ngoro, kahatũrwo mathĩna-inĩ, ngeterera kũhonokia. Oe na ihoya rĩa mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩtagwo gwĩgathima, kana mũthenya wa kiumia mbere ya thaumu. Mwathani, we ũtũrutĩte atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũtarĩ na kĩendano nĩ ma tũhũ.
tũma roho mũtheru waku kũrĩ ithuĩ na ũtũitĩrĩrie kĩendano kĩu kĩega mũno gĩa kuohanio na nĩkĩo kĩohi kĩa ũhoreri na kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, nakĩo nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa wĩ muoyo angĩkorwo atarĩ nakĩo onagwo tarĩ mũndũ mũkuũ kũrĩ we. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio nĩ ũndũ wa mũrũguo wa mũmwe Jesu Kristo. Amen. Ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, watuire tũgũthoma kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa ikũrũ thaburi ya 34 Psalms 34. Nĩndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kamũkumie kanua gakwa gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Jehova nowe ngoro yakwa ĩrĩrahagĩra, arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Kĩgocei Jehova, mũmũnenehie mwĩ hamwe naniĩ, tũtũũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ ũmwe. Ndarongoreirie Jehova nake akĩnyamũkĩria, akĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Andũ aya-rĩ, nĩmamũrorereirie makĩarĩrwo nĩ ũtheri, namo mothiũ mao matirĩ hingo makahumbwo nĩ thoni. Mũthĩnĩki ũyũ aikaire nake Jehova akĩmũigua, akĩmũhonokia mĩnyamaro-inĩ yake. Arĩa etigĩri Jehova-rĩ, mũraika wake nĩamaikaragĩria iraro hĩrĩrĩ, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Gĩcamai muone atĩ Jehova nĩ mwega, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrahĩire harĩ we. Ĩtigagĩrei Jehova inyuĩ andũ ake atheru, thima arĩa amwĩtigĩri matirĩ kĩndũ magaga. Mĩrũũthi mĩĩthĩ yo nĩĩthĩnanagia ĩgakĩhũta, no arĩa marongoragĩria Jehova matirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga. Ithe witũ arogocwo, Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. nĩngũigua mũgambo wa Jesũ mwenyeji, nĩekũnjĩta rĩwe atheri nĩngũka Jesũ, njoke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki 3. Atĩrĩrĩ, nĩngũtũma mũrekio wakwa, nake athondekerie kĩng'aratua gĩakwa. Nake Mwathani ũcio mũtuĩre mũragĩrĩria nĩagakagathũka na ihenya, atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũgũithania wa kĩrĩkanĩro-rĩ, o we ũrĩa mũkenagio nĩwe,
nĩagacoka onake. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa agacoka-rĩ, nũũ ũkahota kũmwĩtiria? Ona rĩrĩa akeyonania-rĩ, nũũ ũkahota kwĩyũmĩrĩria? Tondũ-rĩ, ahana ta mwaki wa mũturi, ona kana thabuni wa mũthambia nguo. Ningĩ agagĩikara ta arĩ mũturi wa betha na mũtheria wacio, nake atherie ariũ a Lawi, amathambie mathere ta marĩ thahabu, kana betha ĩrĩa ĩtheragio ĩthirwo nĩ ngangao ciothe, nao macoke kũrutagĩra Jehova mahaki ma ũthingu. Hĩndĩ o ĩyo Jehova nĩagakenio nĩ mahaki ma Juda na Jerusalemu, o ta ũrĩa akenagio nĩmo matukũ ma tene na mĩaka-inĩ ĩrĩa yathirire tene. Ningĩ niĩ mwene nĩngoka harĩ inyuĩ ndĩmũkuhĩrĩrie, nĩguo ndĩmũciirithie na ndĩmũtuĩre ciira, na nĩngatuĩka mũira wa gũtuĩtheria arogi cia narua na atharia, ona arĩa mahĩtagia na maheni. Ningĩ nduĩke mũira wa gũtuithĩria ciira arĩa mahinyagĩrĩria arĩa amathũkũmĩri makĩmaima mũcaara, na arĩa mahinyagĩrĩria atumia a ndigwa na ciana ikuĩrĩirwo nĩ maithe, ona arĩa mahinyagĩrĩria ageni njĩra na makaga kwĩndigagĩra. Ũguo na nĩkĩo gĩtũmĩte mũtũũre mũtarĩ mwanĩnyĩkio, inyuĩ ariũ a Jakubu. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi injirio, yende mbere, yende wapi injiria Yesu, yende mbere. Ũguo nĩtũkuona ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ ya Injiri ya Mũtheru Luka mũrango wa 9 kwambĩrĩria kamũhari ka 37. Luke chapter 9 reading from verses number 37. Na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ maikũrũka kĩrĩma, Jesũ agĩtũngwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ ma. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe warĩ wa kĩrĩndĩ kĩu akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Mũrutani, ndagũthaitha ũrore mũrũ wakwa, nĩgũkorwo nĩ mwana wakwa wa mũmwe, na rĩrĩ arĩ na ngoma imũnyitaga, na kahinda o kau agaitĩka gũkaya, nayo ngoma nĩ mũthioranagia, ĩgatũma arute mũhũyũ, na nĩ hinya mũno ĩkĩmũtiga, na nĩ mũtihũranangagia ũru. Na nĩndĩrathaithire arutwo aku mamĩrute, nao mararemwo. Nake Jesũ agĩcokia akiuga atĩrĩ, rũciaro rũrũ rũtetĩkagia na rũtũrĩku, ngũtũũra na inyuĩ ndĩmũikaragĩrĩria nginya hĩndĩ? Ta rehe mũrũguo haha. Na agĩũka-rĩ, ndaimono ĩkĩmũtungumania thĩ, ĩkĩmũthiora ũru. Nowe Jesũ agĩkaania ngoma ĩyo thũku, akĩhonia kĩhĩĩ kĩu, agĩgĩcokeria ithe. Othe makĩgegeara nĩ ũndũ wa ũkaru ũcio mũnene mũno wa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ othe magegaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ekaga, akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, iguai wega na mũririkane mohoro maya, nĩgũkorwo Mũrũ wa Mũndũ nĩakaneanwo moko-inĩ ma andũ, nao matigana gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio, nĩ ũndũ nĩmahithĩtwo matikaũmenye, na magĩitigĩra kũmũria gĩtũmi kĩaguo. Na ũyũ nĩguo ũhoro mwega wa ũhonokio witũ. Amen. Na Mwathani agocwo. Jesũ mũtharaba wakwa, rĩu nĩndaigĩrĩra, na niĩ hingĩre Mwathani wakwa, ona ingĩmagũtiga. Nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire, kaba aratamani ngũrũmagĩrĩra.
gwĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa ikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, na ũndũ wa nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarĩrwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire gũkĩnũka ũrĩ gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani wa muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe ithe witũ na Mũriũ tũragĩrĩru na waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa mũgathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩ njetereire kũrikwa gwaku na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe kanitha, nĩgetha mone mawĩra manyu mega, nao magocage ithe wanyu wĩ igũrũ. Amen. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Happy new month. Geithia mũndũ ũmwe kana erĩ na ũmere happy new month. Happy new month. Happy new month. Amen. Thengio mũno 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 kwĩ Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ mĩeri ĩrĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ, na rĩu nĩngwenda kũmwĩta inyuothe nĩgetha tũhoe Ngai tũkĩambĩrĩria March, na nĩgetha March ĩtwagĩrĩre, na ningĩ tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩeri ĩyo Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ. Ambararia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona tũtainĩte rwĩmbo, cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa muoyo, inamia ũthiĩ waku cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhe muoyo, nĩ ũndũ wa gũkũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ĩra Ngai nĩ wega, mwambararie Ngai, mũtĩe nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku, mũtĩe nĩ ũndũ wa hau agũkinyĩtie, mwĩre Ngai nĩ agĩrĩire, mũtitige kũndora andũ a Ngai, cokerie Ngai ngatho, no hau ũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai, ũguo hana nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, Ngai nĩ twauga nĩ wagĩrĩire, Ngai nĩ twagwĩta Ngai. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa hinya waku, thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku, thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha, thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega, thengio Ngai nĩ hau ũtũkinyĩtie, nĩ twagũtĩĩa, thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ mweri wothe wa kerĩ. Rĩu Mwathani twĩ mweri wa gatatũ, tũkwenda kwambĩrĩria nawe mweri ũyũ Mwathani, no ona tũtanakũinĩra nĩ twacokia ngatho, ona tũtanauga ũndũ ũngĩ twacokia ngatho, twaruta igongona rĩa ngatho nĩ ũndũ wa muoyo, nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera, nĩ ũndũ wa gũtũheaga kĩrĩa gĩothe tũbataragio nĩkĩo, nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia, nĩ ũndũ wa kũrora bamĩrĩ citũ. Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega.
igoro mbona nitagotea diye takoinamerera Ngai mwene hinya wothe, wewe yurĩtwo nĩ hinya no kaiyũrwo nĩ tha. We Ngai tũkũhoyaga twĩ gũkũ thĩ, no wĩ kũrĩa igũrũ Ngai nĩ ũtũiguaga. Ngai we wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota gwĩka. Ngai we ũthondekaga njĩra iria-inĩ. Ngai we ũtũmaga mwanake mũnini orage irimũ inene ta Goliathũ. Ngai we ũharaganagia irĩma. Ngai we andũ aku makoraga ũgaragarĩtie mahiga. Ngai we wĩkaga maũndũ manene nĩ twagũtĩĩa. Ũgatha mũno Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũgatha mũno Ngai nĩ ũndũ wa mweri wothe wa Februari na Sunday iria ciothe Ngai ũratũrehire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Thengiũ Ngai nĩ gũtũmenyerera. Thengiũ Ngai nĩ gũtũheaga gĩakũra na gĩa kũnyua. Thengiũ Ngai nĩ muoyo. Thengiũ Ngai nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai ũtuonetie mweri ũcio wothe.
na Ngai nĩ twagũtĩĩa, bamĩrĩ citũ nĩ cia gũtĩĩa, kanitha ũyũ nĩ wa gũtĩĩa, bũrũri ũyũ nĩ wa gũtĩĩa, athuri aya nĩ magũtĩĩa, atumia na anake na airĩtu ona ciana nini. Ngai kĩgongona gĩkĩ gĩa St. Peters, Ngai nĩ twagũtĩĩa na Ngai nĩ twauga nĩ wega. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrehe, na rĩu Mwathani nĩ twahoya tũkĩambĩrĩria mweri wa March, Ngai wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, twarana na ithuĩ mweri ũyũ, twarana na mĩciĩ itũ, rathima mawĩra ma moko maitũ, twararamĩrie mĩhaka Ngai, tũhingũrĩre mĩrango, tũtũngie mũnyaka wa Jerusalem thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa Mwathani moka ũmũthĩ, Ngai morĩtwo nĩ hinya, ndahoya ũmongerere hinya. Arĩa Mwathani moka magwĩte, ndahoya Ngai ũmoe. Arĩa Mwathani moka mathinĩkanĩte, Ngai ndahoya ũmaiguĩre tha. Arĩa Mwathani mena ndwari, either nĩo marwarĩte kana andũ ao Ngai, Jehova Rafa, ndahoya ũhonanie. Arĩa Mwathani makinyĩte mũico nĩ ũndũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ, Ngai ndahoya ũmahe kĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ngai mwene hinya wothe, we now command this month of March, we now release a breakthrough, we now release a favor, we now release an increase, we now release an abundance in this new month of March. Ngai mweri ũtũrathime, Ngai mweri ũrathima wĩra wa moko maitũ, Ngai mweri ũtũhingũrĩra mĩrango, mweri ũyũ Ngai tũmenyerere, nĩ tuokĩrĩra wĩra wothe wa ngoma na maroho mothe ma ndaimono na maroho mothe ma nduma, mothe nĩ twathũkangia, twanĩrĩra atĩrĩrĩ Ngai, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ngoma harĩrĩirie mweri ũyũ ũkũgacĩra, gũtirĩ thũ ya mĩrimũ, thũ ya mĩtino, thũ ya kwaga, thũ ya gũtũnyarira, thũ icio ciothe nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. And we scatter the enemies in 7 directions. Ngai twambĩrĩria mweri ũyũ wa March nawe, na tũkwenda gatagatĩ-inĩ ka March tũgakorwo nawe, na mũthia wa March tũgakorwo nawe, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na mweri ũyũ Ngai nĩ twerathĩra maũndũ manene, nĩ twerathĩra maũndũ mega. Kũrĩa tũthĩnĩte nĩ tũkuga Ngai tũrĩ itonga, kũrĩa Mwathani tũgwĩte Ngai nĩ ũgũtuoya, arĩa Mwathani marwarĩte nĩ mekuga nĩ ahonu thĩinĩ wa mweri ũyũ, tondũ Ngai mweri ũyũ Ngai no ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Ngai twambararia mahoya maya mothe marĩa Ngai twaikirie mũthenya wa Covenant Sunday, thengio nĩ marĩa ũcoketie Ngai, thengio nĩ marĩa ũcoketie Ngai, ona marĩa Mwathani ũtacoketie Ngai. Sunday ĩno ya mbere ya March, Ngai nĩ twamahoera, nĩ twahoera mawĩra maya, nĩ twahoera maũndũ maya, nĩ twahoera mĩrimũ ĩno, nĩ twahoya Mwathani nĩgetha ũhingũre mĩrango ĩno yandĩkirwo nĩ andũ aku na ĩgĩikio thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ. Na Ngai nĩ tũĩ no ũgũthiĩ ũkĩhingagia, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twagĩgũcokeria ngatho Mwathani, na tunaomba hii mwezi uwepo wako uende nasi, uwepo wako Mungu. That is our prayer, that your presence will go with us. Uwepo wako Mungu Baba, enda nasi, enda nasi, enda nasi mwezi huu, enda nasi, enda na familia zetu, enda na kanisa letu, enda na nchi yetu ya Kenya, enda nasi Mungu, tunaomba.
Praise God. Are you ready to sing for the Lord? Aya, tuone rohe. Gai when you toro raga, nari done yoiro neda, neve toki nyagere ryo tugiwa, utu korere ato etoro, when you tora kagera, na koroka okyo atori gariga, kumaina terore arioa, okinye doerore ario, etore teo. Shokera, kwa pane odore ni fata ya kwa gai.
Thank you so much. Kai tuikare thĩ tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma rũciinĩ. Kwenda gũcokeria Ngai ngatho angĩkorwo he ndirica ĩ hakuhĩ nawe na ti hingũre, kindly open that window. It's very hot inside. Na nĩgetha kũgĩa na rĩera rĩiganu ona acio me kũu igũrũ angĩkorwo he ndirica citarĩ hingũre wega kũhingũra nĩgetha kanitha ĩgĩe na rĩera. Mweke ũyũ tũgwĩta kwaya nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo, na kwaya makĩharĩria, mũndũ wĩna ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10 na pila nake akorwo akĩharĩria nĩgetha tũrutĩre Ngai magongona maitũ. Kwaya karibuni sana. Mwenda gũka haha igũrũ ongorwo nĩ mũkũiganĩra amwe maikare thĩ, o ũrĩa mũgwĩbanga ũkai mũgoce Ngai na rwĩmbo.
nĩũndũ wa kũgoca Ngai na rwĩmbo na gũtũririkania ũhoro wa gũikara tũiguaine, tondũ andũ mangĩikara maiguaine nake Ngai nĩaheanaga kĩrathimo. Tũrie teens nao o tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa Thanksgiving, angĩkorwo nĩ meharĩirie moke magoce Ngai na rwĩmbo o tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Angĩkorwo matiharĩirie reke tũheo rwĩmbo nĩgetha twambe tũcokie ngatho. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Out of my belly, out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Out of my belly, say, out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Oh la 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 Rũcinĩ rwa mũthĩ Mwathani tũkwenda gũcokeria ngatho o hamwe na ndungata ici ciaku Mwathani ciarũgama na ngatho ciao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthamaki ũrĩ tha moka haha mbere oro mũndũ na ibataro rĩake na rĩrĩa rĩratũma acokie ngatho. Athani nĩ kũrĩ maracokia ngatho tondũ nĩ mahonetie mĩĩrĩ ĩno, tondũ Mwathani angĩ maracokia ngatho ona tondũ wa kũmahe mweke ma gũkorwo kĩgongona-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũrĩ maracokia ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ marona tiga nĩwe harĩa makinyĩte Mwathani matingĩkinyĩte. Na ithuĩ ta ndungata ciaku kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hoya Mwathani wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho ici Mũthamaki. Waciamũkĩra Mũthamaki nĩ tũramenya nĩ ũgũkena, na wakena Mwathani nacio ngoro citũ coke ũcikenie na ũcicanjamũre. Makĩhoya ngoro cia ndungata ici ciaku Mwathani wĩtĩkĩre gũcicanjamũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mũtararĩko mwega ũrĩa mũndũ oka naguo kĩgongona-inĩ. Maririkane individually, ũcoke ũririkane kanitha waku mũtheru Mwathani na kanitha wa andũ a Roma. Ũririkanie Mwathani kũririkana gũcokagia ngatho hingo ciothe o maũndũ-inĩ mothe. Ũtwĩrĩte atĩ maũndũ mothe nĩ mekaga kwa wega kũrĩ arĩa makwendete na arĩa metĩtwo kũringana na kwenda gwaku. Kĩamũkĩre ngatho ici Mwathani, nakĩo kĩrĩa marehe Mwathani kĩroruta wĩra waku wa kũhunjia injiri nĩgetha andũ aingĩ mohorwo ũkombo-inĩ. Ona rĩa Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ
kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũngĩmohorithia kĩoho kĩrĩa mohetwo, kĩoho gĩa kwaga gũcokia ngatho, wĩtĩkĩre ona ũkũmahe mweke ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya oro na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime tũũri arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pila na igongona rĩngĩ o rĩothe ũngĩenda kũrutĩra Ngai, nao moke haha mbere na mũtũkirĩrĩrie tũkũrũgama oro ũguo acio mekũrũgamĩte nĩ ũndũ wa dayasi ĩno ĩ haha, nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa twĩ nakĩo hwaĩ-inĩ. Kai twamũkĩra rwĩmbo. Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku Mwathani, ici ciona nĩ kwagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki ũrĩ tha amwe mekĩte sacrifice nene mũno ya kũhota kũrũgama na kũruta pira ya kũrũgama na kanitha waku Mwathani, akĩmahoera kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩrĩa ugĩte atĩ nĩ ũrihithagĩria andũ aku, ona nĩ ũremagĩragĩra indo iria Mwathani ihithĩtwo kũrĩa kũriku mũno, iria Mwathani ona ihingĩtwo na ihingo cia cuma, ũkaiga cio onacio nĩ ũhotaga gũcihingũrithia tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama na wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Ndungata ici ndacihoera kĩrathimo gĩaku ona ũtugi waku Mwathani ũrĩa ũheanaga nao, ĩtĩkĩra kũmahe good health kana health njega Mwathani, na nĩgetha mahote kũruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩgetha mũthamaki ũrĩ tha mũthenya oro mũthenya magagũcokagĩria ngatho nĩ kĩrĩa ũmahete na kĩrĩa ũrĩmaheaga. Ithuĩ na ithuĩ ta ndungata ciaku twamũkĩra kĩrĩa gĩothe kĩrehetwo nyũmba-inĩ yaku nĩ ndungata ici Mwathani, tũrĩ na ngatho oro na ithuĩ na kũmenya atĩ wĩra waku Mwathani no ũgũthiĩ na mbere kũrũgama. Gĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra na mahinda marĩa mokaga maritũ, even ona storms iria ciũkaga kana ihuhũkanio iria ciũkaga mũtũrĩre-inĩ wa oro mũndũ Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaninagĩra nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe ona Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru twahoya oro na twacokia ngatho. Amen. Thank you, God bless you. Tũigananie kameme gaka mũndũ gwĩtwo Ken kindly rĩu tũrie teens moke nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. To deny you, all of my blessings are divine. Oh. When I look around, all I see now your hand.
for my daddy, oh, when it's sour, you dey make us sweet, oh. This your grace, oh, in louder, you dey speak for me, oh. Your grace they overflow from my head down to my toes. Yanni, your love is ever sure. I will let the whole world know. Chineke, now you are the father. Lord, you are great. You are great. You are greatly to be praised. Because it happen as you talk on my back. Thank you. Lord, you are great. You are greatly to be praised. Because it happen as you talk on my back. Thank you. As you talk on my back, thank you. Jehovah, hold your man. Can you be my advocate? So it happen as you talk on my back, thank you. Papa no dey delay, if I call him, me na cha-cha-cha. Everything I come for me, no get time for yama. I can't explain the wonders of your presence in my life. Not only you be God, I know it no go fit to life. But you make what you got. I throw a salad on oh yeah, I praise you forever. Yeah. When you check out, you go know who the blessings they follow. From the north side to the south side, send a Jesus with a show. God, you are great. You are great. You are greatly to be praised. Because you happen as you talk out the Bible. Thank you. God, you are great. You are great. You are greatly to be praised. Because you happen as you talk out the Bible. Thank you. Jehovah, hold your man. Can you be my advocate? Because it happen as you talk out the Bible. Thank you. Oh, your mind. Jehovah, hold your man. Can you be my advocate? Because it happen as you talk out the Bible. Thank you. Thank you. Kaito mahurira ruhi rwega. Thank you so much, teens. Karuya leo mashini ici citogiete kuma rucini. Cikanirira, cigathie thi, nitugucihoria. Tugucihoria. Ngugaga atia riu andu a Ngai? Riu ni ndakarire na ni uru muno mutungatiri kurakara ni undu wa nyamu ici. No turie family ya Jagas makihariria nigetha moke macokerie Ngai ngatho. Kaiturugame tuine rwimbo nyendete muno ngugoca Ngai ngoro ikenete. Tusimame tafadhali watu wa Mungu. Ngugoca Ngai ngoro ikenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gotire ta oi no Ngugoca Ngai no makenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gotire ta o tondu we no we wiki wagereire we no we wiki koina merera we no we wiki monene waita dakwa bararia na dakohosa nawe wopire thino okioba igoro na indo ciothe tonaga na maitho okihe mundu ohoti wothe na
Mũrĩega inyuothe kanitha na tũtiĩrĩgaine ngwĩciria ona kuma ndoka tũtigaithanĩtie nĩ tondũ wa itũmi iria mũĩ twarĩ na maithori tũtingĩrahotire hihi kũrũgama haha nĩ tũrĩte na maithori nĩ marĩkĩtie gũthira nĩ tondũ Ngai nĩ atuĩkĩte wega agatũgiria. Twĩtagwo family ya not Jaga but Yang'ang'a wa Karĩambeu na tũkĩte haha nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũciari witũ ũrahurũkire ta ciumia ithatũ thiru na nĩ ũndũ wa wĩra mũnene akoretwo atungatĩte naguo kanitha-inĩ ya Ngai na to kanitha-inĩ nĩ kũrera family ĩno ĩgakinya hau ĩkinyĩte tũkaigua nĩ tũkwenda gũka kĩgongona-inĩ na twĩre Ngai nĩ thengio. Ndikũgweta maũndũ maingĩ na tũtikwĩ introduce na marĩtwa nĩ tondũ tũngĩka ũguo na mũtingĩririkana who is who. Koguo aya nĩ my brothers me haha, atumia aitũ, ciana citũ na arata kũrĩa angĩ me bũrũri wa Amerika wa andũ megũkinya 8 nĩ kuga family itũ no ĩrakũra. Nĩ mũtuĩkĩte maũndũ mega and especially hakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩ nja ya bũrũri most of the time na gũkagĩa nondũ mũciĩ gwitũ na mũgathiĩ ona itarĩ gũkũ. Ũhoro ũcio nĩ ũtũhutĩtie na tondũ kũrĩ niĩ nĩ kawaida tondũ ũguo nĩguo twĩkaga St. Peters. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhutia lives of other people. Ũhoro ũcio nĩ ngũrekereria my brother agwete tondũ nĩo maronire impact ya kanitha wanyu na ũrĩa mũratũtungatĩre. Otherwise niĩ harĩ niĩ ũhoro ũcio nĩ wa kawaida tondũ na ithuĩ tũkoragwo tũgĩka St. Peters. Thank you. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kuona mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Canon Lawrence Bogwa nĩ wega kuga atĩ nĩ mũrata wa family ĩno ndanoka tondũ nĩ tũgũkaga okire tondũ nĩ mararĩtie na mũtungatĩri na nĩ twakena hĩndĩ ĩrĩa twacoka kũmuona. Kwaya nĩ tũtwarĩte karũgendo karaihu for so long tũrĩ o kanitha wa Mabati. Praise team, you are wonderful people. Inyuothe as a team nĩ mũrokire na mũraruta wĩra wa bata. Of course, Canaan Group, you did great. Let me give my brother a chance. Thank you so much, Bernard. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe reke njuge nĩ ngatho ndona kanitha ũyũ ũrĩa ũtariĩ ũmũthĩ ũyũ. The last time tuokĩte kanitha ũyũ tuokĩte igongona rĩarĩ gũkũ rĩa mũirĩtu wa my brother Jagas na gũtiatari ũkũhana tondũ ndĩrarikana maũndũ maya macokire gwĩkwo baadaye. Igongona twarĩ narĩo rĩnene mũno no rĩtiarĩ na andũ aingĩ, rĩtiarĩ na andũ aingĩ as such. Koguo nĩ njũĩ kwĩna timu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta mawĩra maya. Thanks so much. Na gũtirĩ hĩndĩ mũgatuĩka a kwaga kana gũthĩna kana kwaga gĩa kũheana tondũ nĩ mũhete kanitha wa Ngai. Tũthiĩ he maũndũ marĩa matũrehire mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge kanitha ũyũ nĩ tũthiĩte rũgendo rũnene mũno na inyuĩ ũndũ mũtangĩhota kũmenya deeply ũguo. Nĩ kũrika around December mũtungatĩri wanyu December 1st hau ũguo last year nĩ ahũrĩire thimũ no nĩ twarĩtie na my brother na akĩnjĩra kanitha ũyũ wa St. Peters Kĩu River nĩ megũka kũrĩa gwitũ nĩ ũndũ wa kuona mamu. Mũtungatĩri Chris nĩ twaririe nake tũkĩaragia ũguo na nĩ mokire around 5:30 around 6. Na mũmenye harĩa mũtungatĩri wanyu athiĩte ona inyuĩ mũkoragwo mwĩho kana tiguo. Mũtungatĩri mũngĩigua nĩ athiĩ handũ harambĩ atĩtwo kana ũtungata fulani ona kanitha ũyũ wa Kĩu River ũkoragwo wĩho. Nĩ mokire na athuri a kanitha ũyũ leader wanyu na leader wanyu nĩ mwega mũno tondũ family witũ hena ũndũ metainwo nayo na my brother ũrĩa watuĩkire wa kũhurũka wetagwo Njenga. Ngwĩciria no mwakĩiguire kaũndũ kau some years back tondũ nĩ moyaine mũno family yao na family itũ nĩ moyaine na Njenga mũno mũno. Koguo mũtungatĩri wanyu nĩ ahotire gũka na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ atuĩkĩte wa gũtwarana na ithuĩ rũgendo rũrũ rwa andũ arĩa mami witũ. Nĩ akoretwo mũndũ for quite some time na he kiugo kĩmwe mũtungatĩri Chris oigire. Mũtumia ũyũ ona atekũhota kwĩyaria kana ũguo atariĩ tũrona nĩ mũrwaru, mũtumia ũyũ nĩ aroneka nĩ akoretwo aigĩtwo wega tondũ mũndũ wa gũkĩharĩrio mũthenya ũcio rĩ githĩ ndakĩonekaga. Mũtungatĩri wanyu nĩ appreciate ũrĩa onire mũtumia ũcio kana nyina wake ariĩ kana wa Njaga ũguo nĩguo tũmwĩtaga.
Kwoguo thengio muno mutungatiri Chris na timu yaku yothe ni uria mukoretwo mutwaranite na ithui muthenya wa igongona kana ona Sunday before the big day ni muokire kwaya igiuka igituinira praise and worship team itongoretio ni my brother haha uguo na ona muthenya wa mathiko bado no muokire mugitunyitirira muno maundu maingi muno na ni undu wa maundu macio mothe tutingiaga o kaundu gangituma tukire Ngai ni thengio ni uria muratwarire na ithuĩ rugendo rũu rugendo rwari ruritu na uguo my brother igona ni njui aya mangiheo kahinda no marie riu maithori ni mathiete magikaga atia no hari ona ngapu irathie kionekaga oro muthenya tondu riu kundu uramenyaga ati no mwaka uingire oro muthenya nyumba iyo riu tutirahota gwika atia tutingiingira hindi ciothe no turakiingira tondu ni turenda guthie kuona mami witu ona ario murwaru no turenda kumuona no tondu Ngai ni aragikirio turendaga ri. Thanks so much ni undu wonyitaniri wanyu. Njuge kaundu kangi ngwenda kugweta uhoro wa gucokia ngatho. Reverend Komo around 2021 o timu ino murona haha ni atwikire ya gucokia ngatho kuria kanitha-ini wa Kihingo na ndikwe ni coincidence ikihana atia tukirugama kanitha no mwihinde niguo corona yokite kwanja yahurite makanitha muno twita family tukiuga we need to go and support the church tondu ni kwari no nyihu nginya wa mbeca na ke happen on that day mutungatiri Komo niwe waheanaga kiugo uguo niguo maundu mega mathia magikaga atia magicokagira koguo thengio Komo na ni njui Komo ni part of this family na ndaga kugweta na ni njui na hiyo no muthi tondu niwe kuheana kiugo ri ndangea kugweta uria etairwo na family ino ni family marutanite kundu kunene muno na ni arugamaga na ithuĩ na ni tumuhoyagira muno ni undu wa utungata ucio rathi na mbere na kuheana tutikwenda kwaria muno tondu kira ihu turete ni ngatho otherwise as a church St. Peter's Kio River feel appreciated by this family na kungikage undu kana ona inyu gikage undu tondu turimenyaga ni turinyitanaga na inyuĩ tondu ni murokire kuriha thirĩ munene muno na ithuĩ maundu mangigoka ni turinyitanagĩra na inyuĩ na to makieha ona maundu magikeno ona kugia kaundu kurendwo thiini wa kanitha uyu mutungatĩri Chris ni murata wakwa muno ni angora nginya wĩra-inĩ gwakwa ni turinyitanagĩra na inyuĩ ni wega tumenyithagio through our brother tumenyaga turikinyitanagĩra gwĩciria tugukinyia hau na Ngai wa muoyo athi na mbere na kumwika wega kanitha wa St. Peter's Kio River. Amen. Let's appreciate the family this afternoon. Magicokia ngatho makiina rwimbo ithuĩ gũkũ nĩ tucokagia ngatho hamwe na andũ arĩa maracokia ngatho koguo muine rwimbo ithuĩ tukorwo tugicokia ngatho hamwe na inyuĩ family. Ithuĩ Kristiano tukorwo tugicokia ngatho hamwe na family na ya our brother Jagas na nigetha makirathimo ona ithuĩ twigere na kirathimo. Tukuina rwimbo number 72 ngoro yakwa ni gukuinira na kono twikirirwo projector-ini niguo tukihote number 72 ngoro yakwa ni gukuinira. Number 72 ngoro yakwa ni gukuinira. Ngai wakwa nyenegega muno no gicurania uria we utarie Bwana jata weri na indo ciothe ciagĩire nĩũndũ ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wothe Baba wĩ mũnene ngoro yakwa
Ngai mwene hinya wothe ndoya Ngai rĩrĩa marĩ nduma-inĩ nene mũno na rĩrĩa marĩ na kĩeha kĩingĩ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ wao. Ngai mationaga ta gũgathererũka, no mena ngatho mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ mekũhota kwaria, nĩ mekũhota kũrũgama mbere ya andũ Mwathani, nĩ mekũhota gũka na ngatho nyingĩ mũno Mwathani na gũkũngũiya nĩ ũndũ Mwathani Ngai nĩ ũramarutire harĩa mararĩ. Ngoro ciao Ngai nĩ cigũkũinĩra nĩ tondũ we wĩ mũnene. Marora Ngai ũrĩa wamokĩire makauga wĩ Ngai mũnene. Marora ũrĩa Ngai wamatirĩrĩire makauga wĩ Ngai mũnene. Marora ũrĩa Ngai wamatũmĩire ndungata nyingĩ makauga wĩ Ngai mũnene. Marora Mwathani ũrĩa ũmahumbĩte thayũ makauga wĩ Ngai mũnene. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Andũ a Mwathani maratigirwo nĩ maitũ wao moko-inĩ maku, na noho Ngai ndamaiga ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha Mwathani ũmarathimage, nĩgetha Mwathani ũmatongoragie, nĩgetha Mwathani ũmamenyagĩrĩre, nĩgetha Mwathani ũmaheage. Na harĩa maitũ angĩrendire kuona andũ aya magĩthiĩ kana magĩkinya, Ngai ũromakinyia tondũ nĩ ũmanyitĩte. Rĩu niĩ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai family, inyuĩ aciari na ciana cianyu na njiarwa cianyu ciothe iria Ngai amũhete na mũciĩ wa maitũ, arĩa me haha na arĩa matarĩ haha, na niĩ nĩ ndamwarĩria kĩrathimo. Ngai aroamũkĩra ngatho cianyu, Ngai aroamũkĩra gĩtĩo gĩkĩ mwamũnengera, Ngai aroamũkĩra magongona maya na marĩa mangĩ mothe mũrĩmũrutagĩra, na aromũtongoria Ngai, na aromũrathima mawĩra-inĩ ma moko manyu o ũrĩa ũmwe wanyu ekaga. Niĩ ndamwarĩria kĩrathimo. Na hangĩkorwo he maũndũ matarĩ mega, Ngai aromũthondekera. Hangĩkorwo he mũndũ gatagatĩ-inĩ kanyu wonete nduma, Ngai aromuonia ũtheri. Hangĩkorwo he kũndũ mũrarora mũkona ta gũtarĩ njĩra, Ngai aromũthondekera njĩra. Hangĩkorwo he mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai aromũnengera kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai arohingia ciugo ciake iria ciugaga ona wona mũndũ agwĩte no arĩrũgama rĩngĩ, to Ngai nĩ amũrũgamĩtie. Ona wona mũndũ e nduma-inĩ, Ngai no ekũmũtwara ũtheri-inĩ, tondũ rĩu mũrĩ ũtheri-inĩ wa Ngai. Na Ngai ũcio amũkĩre magongona marĩa mothe mwamũrutĩra. Na rĩu nĩ ndamũrathima, ndarathima mũciĩ wanyu, ndarathima wĩra wothe wa moko manyu, mũkiumagara na mũgĩcoka, rĩrĩa mũraruta mawĩra na rĩrĩa mũhurũkĩte, rĩrĩa mwĩtoro na rĩrĩa mũgũkĩra. Ngai arorekaga muone wega, tondũ twamũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tiga wale mwena wako kido werera nocia ngoro yakwa nishikia hotire. Tiga watarage katira gatere one mekekaga ndigũnyoine wega igũrũ mothe we wĩkai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya nĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Na rĩu bamĩrĩ ya nyina wa Kĩarie, Ngai aromũrathima. Inyuĩ ndungata ciake na inyuĩ muoka mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩgetha mũcokerie Ngai ngatho na mũgathe Ngai nĩ ũndũ wa wega wake mũingĩ kũrĩ inyuĩ. Na rĩu bamĩrĩ mũkerũhia wĩheanu wanyu kũrĩ Ngai. Ndahoya Ngai aromwamũkĩra, ndahoya Ngai aromwamũra, ndahoya Ngai aromũhaka na ũhake wake wa mwanya wa Roho wake Mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata kũrĩ kanitha kũrĩa arĩa othe mabataire bamĩrĩ ya maitũ mũgocithagie rĩĩtwa rĩake rĩtheru. Ndahoya Ngai amũrathimage mũkiumagara ona rĩrĩa mũgũcoka kuma rĩu nginya tene na tene. Mũrotuĩka andũ mamũrĩirwo Mwathani bamĩrĩ ya Wakĩarie maũndũ-inĩ manyu mothe na iheo cianyu ciothe mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe. Mũrotuĩka andũ a kũgocithagia Ngai. Ndamwarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aro mũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Rĩu ngũmũrathimĩra hau thĩ mũkiumaga mũkire twĩna gĩthomo twĩna kĩo hwaĩ-inĩ, koguo dias itũ ĩna maũndũ maingĩ. Tũkwambia na aciari tũrigĩrĩrie na ciana tũheo rwĩmbo rũkuhĩ. Appreciate the family. Thank you muno family ya maitũ nĩ ũndũ wa kwaga kũriganĩrwo atĩ andũ meko wega nĩ Ngai no wega gũcoka na thutha na magacokia ngatho. Kariuki ha egũikarĩte ha. Kariuki nĩ brother ya Jagas rũgama. Nĩ ndakena nĩ mũthenya ũyũ. Ũkimenyana na Kariuki ndethaga tũpaleti tũtũ twĩkĩraga hĩndĩ ya ĩrĩa twĩna kĩhunjio. Na tũtiahotire gũthondeka tũpaleti tũu Kariuki. Ona rĩu no gũkombora ngomborete tũtũ na kamwe gegaika nĩ 1000. Koguo tũtũ nĩ tũna nĩ 4,000 o mũthenya ngomborithĩtio 4,000 tũpaleti tũtũ. My brother ũngĩkĩhutio wĩigue nĩ ũkũndathima na tũpaleti tũu. Tondũ nĩkĩo gĩatũmire tũmenyane. Ndagweta tiganĩtuo tingĩamenyanire. Ona ndiũĩ mũrĩ a nyina na Njaga. Rĩu Ngai angĩkũhutia na ũteithĩrĩrio nĩ Jagas. Nĩ ũndũ na tũu nĩ kũrathima mũtungatĩri nĩgetha hote kũhunjia na ngathondeka haha mbere ũrĩa ndĩrenda. Mũhe tũpaleti tũu. Niĩ nĩ ngakena. Ndikuga nĩrĩ o rĩrĩa Ngai ekũmũteithia. Nĩ mũgwĩka ũguo. Thank you Kariuki. Rekei tũmũ appreciate. Thank you so much. Ngai atũrathime. Ũmũthĩ twĩna mũtumia wakwa na maikaranĩtie na mũtumia maitũ witũ nyina wa Peter rũgamai. Ndiũĩ kana nĩ athomete mwaka ũyũ na niĩ tikĩriganĩrwo nĩ maũndũ ndĩna maingĩ. Rĩu no rekei mamwere guoko mamũgeithie na inyuĩ ma appreciate. Thank you mũno. Ciana cigwa cũwe rĩu nĩ ndĩramenyire nĩ ndĩrakora. Angĩkorwo tũtigĩtwo tũrĩ erĩ na nĩ ũgwati
tondu ciũria iria ndĩrorio nĩ rĩu gũtirĩ na ciana cia kuoya mahinda rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩrarorwo watinda atĩa kũrathiĩ atĩa no ũngeithĩtie rĩu na nĩwe mũtumia eragwo gũtanatuka no mũhaka akorwo arĩtie ciugo ngiri 30 rĩu nĩ ũraimagine atarĩtie to ciana citirĩ kuo nĩ niĩ areterera rĩu na ona nĩ nogire akanyandĩkĩra message na twĩ nake hau tondũ no mũhaka arie ciugo ngiri 30 atumia othe me gũkũ athuri ndĩmũithĩre hitho no mũhaka marie ciugo ngiri 30 na ona kabarĩrie ng'ombe kana yarĩrie no ciugo cithire. They are made very well atumia nao nĩkĩo matakũraga na nĩkĩo maikaraga mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ maragia. Thengio tumia atungatĩri na Ngai amũrathime. Twĩna Hunjaito, Lois na George rũgamai rekei tũma appreciate. Thengio mũno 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 Ngai amũrathime. Twĩna leader witũ the one ndĩramwĩta the one and only leader Jane thengio mũno. Corona Canon Lawrence onake tũtiamenyanire tene no niĩ nĩ nyendaga kũmenyana na andũ mũno na koguo rĩu tũratumire ndũgũ ona no uge tũikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno na Canon Lawrence na ndĩrakĩmũria kĩ ũmũthĩ nĩgetha akorwo hamwe na ithuĩ na nĩwe gũtũrehera kiugo kĩa Ngai. Mchungaji karibu sana na nĩ njũĩ nĩ ũkũgĩa na mweke wa gũtwĩra maũndũ maku. Rekei tũmũ appreciate. Thank you mũno kwaya rũgamai kwaya na nĩ maina wega mũno matũririkania nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno. You always bless this church and tũkenaga mũno. Let's appreciate choir. Thank you so much choir. Ngai amũrathime mũrutaga wĩra mwega na mũthiĩ na mbere. And finally I want to make all these my daughters and my sons to stand. Andũ aya andũ a Ngai nĩ manyitagĩrĩra mũno ũtungata-inĩ tondũ niĩ nĩ mũĩ ndĩ mũtungatĩri wa maũndũ maya ma gĩthomo revival maũndũ macio mothe na service njega na ndĩngĩkĩka tũtegũteithania na kwaya na andũ aya praise team. Rũgamai nĩgetha andũ arĩa mamuone wega, rũgamai haha mbere andũ arĩa mamuone wega, because I want as a church we appreciate you. Koretwo na gĩthomo kuma Friday Saturday gĩthomo kĩnene mũno ira tũrarĩ andũ hakuhĩ 400 na tũrarĩkia ũmũthĩ gĩthomo kĩu kĩnene mũno. Andũ aya nĩ matungatĩte Ngai wega. Ndamũrũgamia mbere ya kanitha nĩgetha ndĩmwĩre thengio na njokere nyongerere kiugo kĩngĩ ndĩmwĩre you are the best, you are the best, you are the best and may the Lord bless you. Na nĩ athaka ithe tigwa andũ a Ngai very decent oguo. They are looking good, they are looking awesome, they are looking blessed. Let's appreciate our praise him. Amen. Na Ngai amarathime. No mũririkane matũkĩtie mũtungatĩri wao. Ũguo nĩguo mũtungatĩri wake ahana tondũ mũndũ ahanaga mũndũ ũrĩa aceraga nake. Thengio na Ngai atũrathime. Solie Teresia oke nĩgetha ndĩmũcokie gĩathĩ nake ũrĩa ũgũtwarehera matangatho akorwo akĩharĩria. Teresia kuma itũra ritũ rĩa Gariri angĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ wamũkĩrwo kanitha ũyũ nĩ mweke mwega mũno ũke nĩgetha tũkwamũkĩre na nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. Angĩkorwo nĩ ũka kanitha ũyũ na ndũrĩ wamũkĩrwo ũka nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ndona odigete kano giondini otekago maondo mega todo ne oyedete ikekweyo katohera na okari ganero terire gogoto. Thank you Ngai mwene hinya wothe tondũ we Ngai tũtirĩ tuona ũtũtigĩte Ngai kana ũkanogio nĩ ithuĩ. Cokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa ladies aya ndungata ciaku aya Mwathani Ngai ũmwe wao oka nĩgetha Mwathani acokio metha-inĩ yaku Ngai
nigetha riria aria angi mwathani maramukira mwiri na thakame ya Kristo iria mwathani tutheragia mehia Ngai onake akamukagira ona aya mwathani moka nigetha mamukirwo thiini wa kanitha uyu Ngai ni twagucokeria ngatho ni kwenda kanitha wa St Peters ona favor nene muno mwathani Ngai iria uthiite ugituheaga we mwathani ndamahoera kirathimo na mahoera wega waku nigetha mwathani tugie gutungata hamwe nao ndathimi iria mwathani umereire Ngai uthio kimanengagira no make na uhako waku wa mwanya wa roho waku mutheru nigetha aya mature mari aku Ngai nawe uture uri Ngai wao to ni twamahoera kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nie Chris Mungai adini hamo bishop wa diocese ino itu Right Reverend Canon Charles Muturi ndagucokia giathi-ini kia mwathani kuma umuthi na guthie na mbere na ndagucokia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nie Chris Mungai adini hamo bishop wa diocese ino itu Right Reverend Canon Charles Muturi ndakwamukira thiini wa kanitha uyu ndakwamukira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. I, Chris Mungai, on behalf of our Diocesan Bishop, Right Reverend Canon Charles Muturi, I now welcome you to this church in the name of God the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Aria me hakuhi ukai mwamukire andu aya ani ukai na athuri a kanitha acio me hau mumere karibu muno thiini wa kanitha tukiharagiria secretary nigetha aturehere notices. Ewe ujekete o mwathani nani nego kwa bararia ewe odete oniye ndarie nani nego kwenda muno ujekete o mwathani nani nego kwa bararia ewe odete oniye ndarie nani nego kwenda muno. Praise God Church. Ngai agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanjũĩ rĩtwa nĩ Annie Njambi na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwega handũ-inĩ ha secretary witũ Peter Wangai niĩ ngũmũthomera notices citũ cia wiki ĩno. Ngwambĩrĩria na mũhothi wa Sunday wahanaga ũũ. Sunday school nĩ mahothire 5,000 na ciringi 70. English offering ciarĩ 8,530. English Thanksgiving ciarĩ 7,250. Kikuyu offering ciarĩ 18,180. Pay bill itũ yarĩ na 12,290. Kikuyu Thanksgiving ciarĩ 16,000 na ciringi 60. Pay bill ya nĩ ũndũ wa Thanksgiving ciarĩ 5,200. Kikuyu tithe ciarĩ 22,650. Pay bill yarĩ na 3,500. English tithe ciarĩ 6,050. Pillar ciarĩ 1,000. Nĩ kwarĩ na special Thanksgiving 19,850. Na nĩ ũndũ wa challenge ĩrĩa tũkoretwo nayo ĩno ĩrarĩ wiki ya kerĩ, my church nĩ tũrahotire gũcokanĩrĩria 180,080 na 1,450. Kio River Secondary nĩ mokaga gũkũ gatagatĩ-inĩ ka wiki na nĩ maheanire ciringi 760. Notices citũ cihana ũũ. Ladies Fellowship ikoragwo kuo every Wednesday. Nĩ gũkoragwo na fellowship ĩrĩa ĩkoragwo kuo kuma rũcinĩ rwa 6:30 nginya 7:30. Nĩ kũrĩ fellowship ĩngĩ yũkagwo thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ. O mũthenya ũcio nĩ tũkoragwo na senior citizen fellowship ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ kanitha-inĩ kumagia thaa 4 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Every second week of the month nĩyo tithing Sunday itũ na tũtikũhingĩrĩirie gũtithe any other Sunday kũringana na ũrĩa Ngai angĩkũrathima. Heart of Mercy nĩ gũcokereria
tukoragwo nayo every third Sunday of the month. Koguo in the month of March nĩ tũgũkorwo na Heart of Mercy. Pillar Initiative nĩ ĩralaunchwo mũthĩ, koguo mũthenya wa mũthĩ twarĩkia gĩthomo kũringana na ũrĩa Ngai egũkorwo kana akũrathimĩte nĩ tũkuona aca itũ kandi icio na denominations ciothe kumagia ciringi 500, 300, 1,500. Koguo kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte nĩ ũkuoya kandi ĩrĩa Ngai angĩgũteithia kũrũgama na kanitha witũ nayo. Sunday nĩ twĩna fundraiser ya Sunday School, nĩrĩo itega rĩa Sunday School, na ĩgakorwo kuo mweri 16 March 2025. Koguo nĩ twĩharĩrie wega tũthiĩ na mbere na kũhoera mũthenya ũcio nĩgetha itega rĩu rĩa Sunday School ĩgakorwo rĩ successful. Atumia othe nĩ tũgakorwo na World Prayer Day, na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ gwitũ mũthenya wa Friday mweri 7, mahoya mau makambĩrĩria kuma thaa 4 cia rũcinĩ, na nĩ mũrorio nĩ chair lady witũ tũgĩũka mahoya mau atumia arĩa commissioned mũgoka na uniform, na arĩa matarĩ commissioned mũkeyoha itambaya cia parish. O atumia tũrĩ o hau atumia kwĩna on Friday kwĩna diocesan rally ĩrĩa ĩgakorwo kuo St James Cathedral Kiambu mweri 8. Ona mũthenya ũcio atumia arĩa commissioned nĩ mũrorio nĩ chair lady witũ mũgekĩra uniform, na arĩa matarĩ commissioned o rĩngĩ mũkeyoha itambaya cia parish. Mũthenya wa Sunday nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa mbere wa Archdeaconry Executive wa Sunday School, ũgakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ gũkũ vestry on Sunday after the Kikuyu service. Na athuri committee nĩ mũrorio nĩ chairperson kana chairman wanyu committee yothe ya kama mũtigwo thutha. Nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Anne Wanjikũ Ngũgĩ, nĩ maracokeria kanitha witũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nao rĩrĩa maratigirwo nĩ Anne Wanjikũ Ngũgĩ. Koguo wĩ harĩa hothe ũrĩ wĩigue nĩ ũcokeirio ngatho na mũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kũhoera famĩlĩ ĩyo nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wao Wachirũ. Twarĩkia gĩthomo nĩ tũgũthiĩ itũra rĩa Jerusalem tondũ nĩ mũĩ Wanjambi nĩ aratigirwo nĩ mwana wake Florence Wairimũ Kĩariĩ. Nĩ tũgũthiĩ nĩgetha tũnyitanĩre nao o ũrĩa tũthiaga tũgeka fellowship, na twarĩkia no tũgũcoka gũkũ kanitha-inĩ gwĩkinya thaa 10 nĩgetha tũkorwo na gathering ĩno ĩretwo niongoze, na nĩ gĩthomo kĩega mũno, na ngamwĩhoya ũrĩa ũtahotete gũka thikũ icio 2 mũgerie mũno mũno mũke nĩgetha tũrathimwo. To mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na gĩthomo kĩrarĩ kĩega mũno, tũrahunjĩirio nĩ Reverend Peter Wacũcũ na tũrarathimwo. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Na nĩ nguoya kanya gaka nĩ ndũgire kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha. Angĩkorwo he mũgeni ũcerete gũkũ kanitha-inĩ, tiga family ya Jagas na friends, rũgama na igũrũ nĩgetha tũkũ appreciate mũgeni ũcerete kana ũterega gũthoma na ithuĩ. Kwaya itũ nĩ wega tũnyite mũgeni witũ ũgeni. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Ndarũgama haha na nĩgetha ndĩmũririkanie nĩ hĩndĩ tũraingĩra hĩndĩ ya thaumu, na mũthenya wa Wednesday nĩguo twĩna gatatũ ka mũhu. Koguo nĩ ngũhoya
andũ othe tũgetĩkĩra tũgĩe na a combined service ĩmwe, arĩa tũkaga senior, arĩa tũkaga atumia, mathaa macio ma thaa ithatũ, twĩtĩkĩre tũnyitanĩre ithuothe nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gatatũ ka mũhu, na service ĩyo tũkamĩambia kuma thaa ithatũ nginya thaa 4:30. Ĩyo nĩ ya rũcinĩ, na kwa arĩa matangĩhota kuonekana rũcinĩ, nĩ tũgakorwo na service ĩngĩ, nayo tũkamĩambĩrĩria kuma thaa 9:30, thaa 11:30, sorry, gũthomaga na Gĩkũyũ, nginya thinacara na nuthu, from 5:30 to 6:30 p.m. na ĩgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani. Koguo nĩ wega twĩtĩkĩre tũkĩanjia ihinda-inĩ rĩrĩa thaumu mũthenya wa Wednesday, ndũkanetĩkĩre ũkũhĩtũkio ũguo ũtokĩte gĩthomo gĩa kũhakwo mũhu. Nĩ twetĩkanĩria ũguo andũ aitũ? Mũgetĩkĩra tũke, arĩa mekũhota gũka rũcinĩ thaa ithatũ nginya thaa 4:30, na wacio angĩ thaa 11:30 nginya thinacara na nuthu. Ũndũ ũcio ũngĩ, o mũthenya ũcio wa Wednesday, ngwĩciria ithuothe nĩ tũrona nĩ tũrakĩirwo ndaraca ĩno ĩ haha nĩ ũndũ wa ciana, na nĩ ĩkarugũrio mũthenya wa gatatũ, na nĩ gũgakorwo na mahoya hau mathaa-inĩ ma thaa thita. Ndaraca ĩyo ĩkĩrugũrio na andũ matuĩke a kũhoera nginya bara ĩyo. Nĩ ndamũhoya aciari arĩa mwĩna ciana, andũ a itũũra, tũgetĩkĩra na nĩgetha tũgacamania hau ndaraca-inĩ, na nĩgetha ndaraca ĩyo ĩkĩrugũrio hagĩa mahoya nĩ tondũ wa kũhoera nginya ciana citũ rĩrĩa ikũkorwo cikĩgerera hau. Wa mũico na tiguo mũnini, nĩ njũĩ nĩ mũraririkana atĩ nĩ kũrĩ ciana tuoire na tũgĩtwara children's home. Ciana icio thaa ici ciĩ mid-term, na mwene cukuru tondũ tũtirĩkĩtie kanitha kũrĩha school fees ĩyo, nĩ araiga ciana icio citingĩingĩra cukuru tũtarĩhĩte school fees. Tũhotete kũrĩha nuthu. Andũ aitũ ndamũthaitha, rekei twĩtĩkĩre tũrũgame na ciana icio. Ciana icio rĩrĩa ciokire haha ciaigire, me and you we can change the world. Ĩtĩkĩrai tũnyitĩrĩre ciana icio, na gĩcunjĩ kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, 100 rĩaku, 200 maku merĩ nĩ megũthiĩ handũ hanene mũno kũnyitĩrĩra school fees ya ciana icio. Nginya na andũ arĩa aitũ me online, twahoya mwĩtĩkĩre mũtũnyitĩrĩre na nĩgetha tũhote kũrĩhĩra ciana icio. Mwĩtĩkĩre no muone Ann Maingĩ ũrĩa ũngĩkorwo ena cash harĩa nja, na ũrĩa ũtarĩ enacio thimũ-inĩ, tũmĩra pay bill ya kanitha na wandĩke fees, kana andĩka fees, nĩgetha kanitha nĩ kũhota gũthathaũrania mbeca cia school fees na maũndũ marĩa mangĩ. Ngai amũrathime mũgĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra ciana icio. Rekei rĩu tũrũgame tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani. Thank you.
tũngĩhanda kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, we nĩ ũtũnyitagĩrĩra. Tũrenda gũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani kĩrĩa ũtuĩte gĩtheru. Gĩtĩkĩre magongona mothe marĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Ona hĩndĩ ĩno ngĩaria kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo, wĩtĩkĩre kũinamũra ngoro iria cinamũkĩte, wĩtĩkĩre kũruta iria cikwenda kũrutwo, wĩtĩkĩre Mwathani gwĩka maũndũ ma magegania kũrĩ arĩa mokire makuĩte ngoro, na weka ũguo Mwathani no tũgũcokeria ngatho. Niĩ na niĩ ta ndungata yaku Mwathani ndeiga harĩwe, nĩgetha ona ngĩtungata Mwathani ona niĩ ũtuĩke wa kũndungata. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kawagĩikara thĩ itakwĩrĩte no nĩwaikara tu. Geithĩrio ũcio ũngĩ mwĩre welcome na ndamũgeithia in Jesus name. Ũcio wĩ thutha waku ona korwo mũtiaranagĩria mũgeithie. Hallelujah. Thengiũ mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ. Ona mũtungatĩri Chris nĩ gũcokia ngatho. Gwĩciria rĩrĩa ũrakĩnjũririe njũke ũrarĩ thĩinĩ wa roho, tondũ ona bamĩrĩ ĩrĩa ndĩranjĩrĩte nĩ ĩroka gũcokia ngatho ndagĩcemania nao gũkũ. Nĩ bamĩrĩ nyendete mũno na toguo mwerwo nĩ Kariũki. Tumanĩtie rũgendo rũraihu nao. Na arĩa moima hihi Gĩthũngũ nĩ heanire karũgano karĩa ndathiaga kũigĩrĩrwo moko. Mũtumia ũcio ũgũcelebrĩtagwo haha nĩwe warĩ mandũgamĩrĩre na mũthuri wake. Koguo ngĩũka ngĩrutwo ngĩikio nja, koguo ndĩ maciaro ma bamĩrĩ ĩyo. Ikwenda kũgera njĩra ĩyo no nĩ bamĩrĩ ndĩĩte. Na arĩa marĩ mathiko-inĩ nĩ maiguire ngiuga korwo nyina nyĩmbo cia mũthũngũ thota Samido no ndĩmainĩre rĩrĩa tondũ nĩmanjĩkire wega. Ĩ tondũ mũndũ agwĩka wega ithĩ ndagĩgwĩkĩte wega? Ketũcokanĩrie. Ĩ nĩmanjĩkire wega na nĩngena no kuo ndarutire mũtumia. Mwathani arogocwo. Tondũ mũtumia wakwa na mũtumia ũmwe ũhikĩte kũu, they are sisters. Na koguo ndĩkĩrĩ wa family. Then ũrĩa mũkũrũ wao George, Bishop George nĩ mũrata wakwa mũno mũno, mena John Njaga, na nĩ andũ nao tũgerete thabarĩ ona kũu bũrũri wa kũraya tũkĩrĩ o hamwe, tũgagĩkorwo twĩ hamwe nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ gũcokia ngatho oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa Kĩũriva. Nĩ ndĩrarĩ gũkũ revival ĩyo mũretĩrwo ira, na ndahũra mbica ũguo tondũ nĩ thia Facebook live. Ũngĩenda kũnũmagĩrĩra no ũnũmagĩrĩre, gakwa gatihothagwo ga Facebook, koguo no ũnũmagĩrĩre. Ĩtagwo Emmanuel Anglican Community Church, nĩ tũhunjagia Facebook. Na rĩrĩa ndĩrekĩrire hau maranjĩraga ũratũhenia ndũrĩ Kenya kana ũthiĩte na kũmona itĩ. Ndamera gũkũ nĩ Kĩũriva. Ndĩrakĩgoca Ngai nĩ kuona nĩ mũthiĩte wega. Andũ arĩa marutĩte wĩra ũyũ niĩ ngĩhoya Ngai atũre amũrathimĩte na aririkanĩte bamĩrĩ cianyu, tondũ wĩra ũyũ nĩ mũthaka na nĩ mwega. Ndarora ũguo igũrũ ngona itĩ ici nacio ingĩcoka ciambate igũrũ. Chris ngwĩciria gũkũ kũngĩkorwo kũhana the heaven will have. Nĩ igũrĩtwo nĩ wega. Ngai nĩ mwega nĩ gũkwagĩra. Koguo tũthiĩ na mbere gũtungata Ngai tondũ it is not in vain. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ndoririo njũke haha, ndaheirwo maandĩko ngĩrwo Malakai 6:13, no tũthomeirwo 1 kuma kinya 10, no tũkũroraga Malakai 3:6 to 13. Nĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho, nĩ ũhoro wa kwĩraga Ngai nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ ũrĩa gũtariĩ. Rĩrĩa tũrarĩ revival haha ira nĩ tũrerirwo nĩ mũhunjia ũrĩa ũrahunjagia atĩ we hĩndĩ ĩmwe mũyuthi nĩ kwerirwo mũndũ agoka na certificate yake nĩgetha ĩkahoerwo nĩgetha Ngai amwĩkĩre ũndũ mwerũ. Na tondũ we anga ndanoiga hau hii certificate ĩrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo no kĩbandĩ, okire ona Bible ya Gideon's Bible ĩkĩhoerwo, na mũthenya wa ũmũthĩ ĩyo yahoeirwo nĩyo atũraga ahunjagia igũrũ rĩayo. Mwathani arogocwo. Koguo ndoka gũkwĩra Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro, we na wahinga kũringana na ũrĩa Ngai arenda. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ndĩraroraga message title yakwa ndĩramĩta being real, kana gũkorwo wĩna ũma rĩrĩa ũratũra, atĩ rĩrĩa ũrũgamĩte ũkaiga wĩ mũkristiano ma, ũkaiga wĩ mũhonoki ma, ũkaiga wekĩra gĩtambani, wekĩra
wekira kiremba wi kiremba kia biu eti kiremba kiria turaigua gigithiururukio guku ukorwo wiriru thiini wa muturire wa Ngai ni acenjagia muturire na ni ekaga maundu mega nie ndi product ya gukorwo njenjetio ni Ngai akahonokia akanjiga wega na ageka maundu mega thiini wa muturire wakwa ni tondu ni nyonete guoko kwa Ngai ihoya ona ndanahoya ngitukira haha riria ndirona kanitha ino injake wega muno atungatiri aria manakorwo guku amwe tutire twamenyana ona Kristo tire twamenyana no riria nguthie haha uguo ni hoya ngera Ngai rimwe ukareka hunjie kanitha uria muthenya umwe tu no igwe na ndire na mundu ungithondekera tondu ni ona diocese ya Mount Kenya South ndungiuga ati ni ndi connection ni ndikinyete haha tondu wa guconnectwo ni andu nginyete haha ni tondu wa guoko kwa Ngai mwathani arogocwo guoguo Kristo ahingitie ihoya ngoretwo ngihoya mwathani arogocwo we wahota kuona karitari inene no gwakwa ni inene tondu ni ndirikanaga itura riri twaritaga Kizi tene mwathani arogocwo andu aria matari aguku ndo ingine aguka gitamayo twagitaga Kizi na twena kuria ria vai tukiuga twathie Kizi andu ni mamenya wathie kugura ki atike ikonyore ndakuga ndui mundu eragwa athie kugura bangi Kizi kwoguo kuria twokaga kugura bangi na kunywa canga ni njiraga Ngai ukandeithia itano imathino mwathani kuria guothe ndageragira thie ngatware injiri na kwira andu ati Ngai ni ahonokanagia na ni ekaga undu mweru na ni inamuraga ngoro nyinamu ungitikira guikara kwa Ngai mwandiki wa buku ino ya Malakai niyo buku ya muico thiini wa Old Testament na niyo yaheanaga uguurio wa Kristo ati ni agoka no ni gugoka muhaririria aria maigaga hau twathoma mbere muhaririria ucio weragwo ri ahota gukorwo ni mundu gwitwo John the Baptist no eke maundu meru muturire-ini witu atuhonokia na twetikira twarwara agatuika wa gutuhonia mwathani arogocwo agatuma ona riria twi muhuro uyu wa riuwa tugakenagirira muturire uyu ona urio muritu ukera mwathani nie mwathani ni ngutura muoyo no mwandiki wa Malakai ri turerwa atiriri ati ithue ni kuhitia twahitiirie Ngai tondu ona twenda tukamuthengera atuhe indo tukagaruruka tukaga kuhingia uria Ngai endaga no kurwaga gutuika uguo ithuĩ tuhingagia uria Ngai arenda nigetha ona muturire uyu tutuike wa ku enjoy mwathani arogocwo atire mundu ngiuga ameni ukaheo muturire ukeraga Ngai ni wega na nikio mwandiki wa Thaburi 34 ri mwari wa mbere kinya wa gatatu akiuga atiriri ni ndirigathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa gakamukumia gatari hindi gatari mukumagia Jehova nowe ngoro yakwa irirahagira aria ahoreri mariguaga uguo magakena kigocei Jehova mumunenehie mwi hamwe nanie tutugeria ritwa riake turi o handu hamwe kwaya yatuinira wega muno ati ni uhoro mwega atia na wigikeno to andu a nyumba emwe uria maciaranirwo teo ya Wanjaga yoka no ni nyumba emwe ona nyumba-ini ya Ngai muthenya uria kwerwo ndu muna mugakorwo munyitanire hamwe gutiri undu utangihoteteka mwathani arogocwo ithuĩ twi product ya kunyitirirwo ni kanitha tondu tutiari na aciari itu mangiatunyitiriire riria twahonokire twanyitiriirwo ni kanitha riria twaregagwo ni amwe kanitha-ini Ngai we nionaga kuria agatukinyia ona tutanoima muhuro wa riuwa ona kanitha uyu wa Kiuriva aria meguka maikarite ni kuri andu mangimenya hindi ria wambiriirie wi wa mabati riria utatarie no tahanaga no tondu Ngai ni acenjagia angikorwo no acenjie itura ria Kizi rigatuika umuthi nirio runda iria andu maracaria matangihota kugura mwathani arogocwo na we ni kuo ikaraga no nducokagiria Ngai ngatho utuaga no kawaida giki tigicagi kiria kingi ovyo ovyo mwathani arogocwo ndera mutungatiri Chris ino niyo breakthrough yaku tia kuga ati ndukagia mbeca ringi ndukona mbeca guku waima riu
kuma ha ne guthio thiete ne guthonga tiguo Mwathani arogocwo imurarega kwaria niki ni kuhonoka muhonokire muno ya watikire hega amwe ni ndirona amwe mararigwo haha uria nu ndona muthuri tu aine nake tene ari o guku yarigwo uria nu ni nie ta ndore no amenya kuge Mwathani arogocwo ni tondu Ngai witu mundu wa Ngai weka kuringana na uria Ngai arenda watura kwa Ngai ona kwarituha ihinda riri uraigua ati ni kurituhirwo tonyuinywe iki murituhirwo ona ithu aria meja wa buritu ri arituhe niguo mundu uyu urathana kuo muraiga ati ni wa Ngai ithu tutiui tutiramenya taruo muthe arokire gusaina executive order ati gutiri ge Spanish kire aragio thini wa public offices na riu acio mahatiririo ri githi andu matirahatiririo Mwathani agocwo ona guku tigai gutinda mukiino cia uria kana cia wa munyoro na kuria kungi rekei twihoke Jehova Ngai twanahenio ni ma MCA tukahenio ni ma MP ona ma president no matuhene mundu tangiguhenia no mutungatiri Mwathani arogocwo otho no kuria makihenanagia magitaga aria andu aria angi ng'ombe na no marathie Mwathani arogocwo ni thiri aturatura no tungihoka Jehova Ngai na tuikare turi andu riru thini wa muturire ningenaga toguo mutungatiri Chris oiga ni arakara githe tiguo itondu kameme ni gatuitire muno kurakara itagwo huri yanga iyo no sawa ni wega kugaga ni warakara ni wega kwiraga mundu uri ungi ni wa ndihia ndunanjika wega tigetha mutumia umuku nigetha mu make at peace na mwa make at peace ona bururi ni uikarikaga Mwathani arogocwo koguo ri Marakai atwaragiria uhoro wa kuhenagia Ngai ona muthiri andu aingi muno mahenagia Ngai ndirari Friday na mwanake ndirathiete kurora mwanake ucio ni mwana wa bishop fulani mwanake ucio akaingirira njohi na ndawa cia kulevya nitumoyaga na ona nitumarutagira wira guku nituri na mucia ruthiro-ini witagwo the Valley of Hope ungienda kumenya uhoro wayo muno no unjurie mwanake ucio ndathie kumukora ndirakora mundu urahe uhoro akanjira nie within miaka 5 gukorwo ndi mundu tongete muno tondu ndi gukorwo ndi prominent farmer na ndiramuria ukoro wi prominent farmer na gwika atia aranjira ndina nguku imwe na ina njogoo koguo ri ino ni rirekagia matumbi mangikomere Mwathani arogocwo matumbi mangikomererio aranjikira ithabu aracoka aranjira ndina gakurwe ararera kanini aranjira gakurwe gaka ngukarera riria kariciara ndirikorwo ngitwara ngurwe kuria gwa Farmers Choice yakimwira ni wega riu arakihe ndiacoka ndirakimwira aracoka aranjira ni nguragia miti ndina miti mingi muno ndirathie ndirakora miti iria aroiga ni mingi ni miti 9 ndigana yari 9 miti 9 aranjira ino ni ndimiendia nyone mbeca ndiramwira bas miti ino turena bishop ungi ndiramwira miti ino ri urendia umwe atia ndirendia umwe 300 umwe ndurari mwega miti 8 aramiendia 2,400 ndiramwira ndakugurira miti ino yothe riu aragicoka aroya mbeca we riu akioya mbeca ndiramwira atiriri no amenya twena bishop haha bishop uyu ri no nginyagio munengere gicunje gia 10 kia mbeca ici 2,400 aroiga icio ni nyingi muno ngumune 50 handu hau ndiraruta kihunjio kia muthenya wa umuthi ni andu aigana mahana mwanake ucio tungiona tari muguruki maheagwo indo ni Ngai na handu ha kuruta gicunje gia 10 marenda kuneana ka 50 githe ti aingi no matire guku St James kana mere ya kuria andu a Ngai korwo twetikira kunyitana na Ngai na kurutira Ngai wira ithuĩ twa enjoy muturire uyu na twa enjoy muturire uria ugoka
naguo kanitha wa Ngai utuike wa gucangarara. Mwathani arogocwo. Gutire kanitha cioi horo wa 10% kana tithe ta kanitha ici cia kiroho. Atungatĩri acio moe gu convince andu ao muno. Ndirakwira uguo ona ni ndi victim wa andu matarutaga tithe. No offering ni marutaga 10 marutaga 50 ta kamwana kau. Mwathani arogocwo. Na matikone Facebook yakwa ndikaku matiko no uguo niguo guikara kanitha tondu andu ni maregire gutuika real when in the church. Be real even when you do not have. Tiga kuona ta we failure tondu nduri ihi ira Ngai nie Ngai muthenya omwe riria Ngai ukahe nyingi oto uheaga 1,000 ngaruta 100 ona wahe nyingi no ngarutaga na itiga guturaga. Andu aingi ni maturagwo mwiroreri. Ndirakwira muthikiriria tondu ni hunjagia kameme riu ngwiciragia ni muthikiriria. Mwathani arogocwo. Riu nikio ndirakwira atiriri ni wega kurivuriru no kirivaga riru ri no nginyagia witikire Mwathani ta muhonokia wa muoyo waku. Namba ĩyo nĩ namba cigana? Nĩ namba cigana? Nĩ namba 6 nĩguo? Aina ũguo? Nĩ namba cigana? Nĩ namba koguo nĩ reka atĩa? Nĩ racenjia. Tamaka aya nĩ wa Kristiano mekuo muthenya wa ũmũthĩ. Muthenya ate 9 utuko muthenya utuko mathie itega-inĩ mathie kuhingũrithia ihingo cia gate magacenjagia maikaraga ũguo no tarore mu Kristiano uria wagĩrĩire nĩ kũrivuriru ndacenjagia athie ngwatanĩro etirwo kuhakwo muhu no mu Kristo erwo gĩcunjĩ gĩa 10 no kĩ chone namba cigana namba cigana namba ndireka atĩa ndiracenjia mundu wa Ngai uguo niguo twagĩrĩire gukorwo turi a Kristiano ehokeku, being accountable to God for how we handle the many gracious gifts iria atuheaga, iheo iria nyingi atuhete. Ona ciana imwe tukigayanagia ciana ukona mwana uigirite madawa-ini muciari akimukana akimuria na kanua gake wamurutire kuoimire kuwe na mwana ucio githe tawe wamuciarire we mutumia githe beti wewe wakateirwo ku. Mwathani arogocwo. Koguo mwana ucio ni wau ta mutue special child na wone Ngai akimucenjia tondu Ngai witu guo niguo ekaga. Ngai witu ndari ya ng'uru. He is a promise keeper. Ngai witu ni aigaga cieraniro, ni ahingagia uria oigite ni agwika. Uguo akwirite ni ari kwambararia uguo no guo arika tondu etagwo Ngai. Ni riria wona ngigoca Mwathani ndukaigue uru ni tondu ni kunduta ndutire kundu kuria nduti ndakaraga mundu ana riria ngugoca ngiuga ndagoca ritwa riaku ndambararia ukona mundu he mundu rakurora uguo akarigwo muthuri uria ri niko ngocete atari nayo njega ni njå rä a Ngai akite atia anjikite nawe niwe uyu ria Ngai agwikite. Tatia maathani ma Ngai, tatia ciugo cia Ngai, tatia andu aria angi, tatia nyumba ya Ngai, tahoyaga wirite Mwathani nie Mwathani ndie na uiru ngwenda kanginyia haria wendaga nginye tondu rugendo ruru ni ta ruria rwathirwo ni ciana cia Israeli ciiriirwo ni gakinya promised land cigitura cithumbukaga ni undu wa kwi disconnect na Ngai. Tungiaga kwi disconnect na Ngai ona riria turikorwo tukomete mbirira-ini ritwa ria Jehova Ngai no riria batagio tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni mwega. Kiuliva ndimwendete na ningumutua my home church. Mwathani arogocwo ni tondu ndikaraga hakuhi na guku ndikaraga haha Kamitiri Estate. Koguo ni ndiukaga maingi Reverend Chris wherever you are. Kariuki no ndimuteithiririe kugura tunyamu tuu mena njaga no mekwamba kundehera muhothi nigetha ndimaikirie. Mwathani arogocwo nigetha uhoro ucio winaguo nitugucokanirira tumenye uria tugwika tondu Ngai ni mwega. Ngai ndimwire
Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũgathiĩ handũ na ũgaikara handũ harĩa ũrĩ, ona rĩrĩa wĩ kanitha-inĩ ũyũ, ĩka kaũndũ kamwe. He kanyamũ tũthũire mũno na nĩ nyendete kwaria ũhoro wako mũno, nĩgetha ndĩkie rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Kanyamũ getagwo ndinoho. Mũndũ angĩgwĩta ndinoho akuona, we wonaga akuonete wĩ kĩndũ kĩũru mũno, kana mũtiĩtanaga atigana ndinoho ĩyo. Mũndũ ũcio angĩona the good aspects ya ndinoho. Ndinoho nĩ ĩrĩ tũmaũndũ tũtatũ twega, na tũu nĩ njũĩ ndũkariganĩrwo kinya rĩrĩa ũgakua. Ndinoho ũndũ ũmwe mwega ĩkaga, rĩrĩa yambĩrĩria thabarĩ ona ĩtarĩ ndaihu, ndinoho noyo nyamũ ĩrĩa thĩinĩ wa thĩ ĩstandĩtwo mũtungatĩri ĩtacokaga thutha, ndĩrĩ ngia ya riva. Yanjĩrĩria rũgendo ona ĩtarĩ rũraihu, yo nĩ yathi yugaga gũthiĩ nĩgo gũthonga nĩ gũthonga. We nĩwe ũcokaga thutha, we nĩwe ũtũraga thutha. Ndinoho ndĩcokaga thutha, we nĩwe ũtũraga oinaga atĩ COVID nĩ yaninire wĩra waku. COVID wĩnayo nayo ũhoro ũrĩkũ? Nayo nĩ mĩaka 5, ona nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmĩgweta. Ndũthiĩ mbere wone nĩkĩ Ngai etereire ũhane kandinoho kau. Ũndũ wa kerĩ, ndinoho ũngĩmĩkuhĩrĩria ona ĩtangĩhota kwĩrũĩrĩra, nĩ ĩrutaga menyugĩ nĩgetha ĩmenye ũgwati ũrĩa wĩho. Ndĩrutaga ũgwati, ndĩrutaga antennas icio ĩrũĩrĩre nĩgetha ĩmenye ũgwati. Ndĩrera andũ aitũ, tarutai menyugĩ antena igũrũ. Antena itirathiĩ gũthiĩ kwa gavana ũkaheo 5,000, kana ũthiĩ gwa Kidiki ũkaheo 20 kana 5 kana kĩrĩa ũkũheo. Ũkũheo icio na ũtigwo na thĩna na ũcoke ũhenio. Antena nĩ kũiga antena igũrũ, ũrie Mwathani nĩ njĩra ĩrĩkũ ũkwenda ngere. Ona ti gũthiĩ wa Mũnyoro, ona ti gũthiĩ kĩrĩma, andũ arĩa marathiĩ kĩrĩma, ona ti gũthiĩ Thingira ũgathukio mĩtwe, na rĩngĩ ũrathukio mĩtwe nĩ ihĩĩ itarĩ atumia igĩkũhenia. Ĩhĩ nĩ uige antena ciaku kĩ igũrũ, atĩ we Ngai nĩ waku mwĩhokire, nĩ wamwĩtĩkĩrire, nĩ ũthiaga ũthiĩte mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũico wa nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo ndinoho, harĩa yagera, we onawe nĩ ũkũmenya nĩ ĩkũgerete hau, tondũ nĩ ĩtigaga mark. Ona rĩrĩa ũrathoma Kio River Mark, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. ngatho kũrĩ Ngai hau tũkinyĩte. Rĩu nĩ hĩndĩ njega ya kũruta mũhothi witũ wa kwĩyendera, na twĩtĩkĩre tũrũgame ithuothe tũgĩtongoragio na nyĩmbo tũrehe mũhothi witũ. Thank you, Mwathani, thank you. Okay.
indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we, na ũguo Mwathani nĩ ithuĩ tũkũranĩte ũguo na tũkamenya Ngai nĩwe ũtũrathimaga. Ici nĩ imwe cia irathimo iria Ngai ũtũrathimĩte nacio twarehe kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, na Ngai nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa irathimo ici Ngai. Na rĩu Mwathani igongona rĩrĩ rĩroĩtĩkĩrĩka harĩ we Mwathani, na nĩgetha Mwathani gĩcunjĩ gĩkĩ ũkĩamũre na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtheremia injiri yaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Rĩu Mwathani tũkiumagara rĩngĩ nĩ twahoya na ũndũ wa tha ciaku, ĩtĩkĩra gũtũrathima rĩngĩ kũrĩa tũthiaga kũruta wĩra wa o mũthenya Mwathani, tuone cia gwĩteithia na cia kũrehaga nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, ĩtĩkĩra gũtũrathima rĩngĩ. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahĩra mũcokerie ngatho. Amen. Ikare thĩ inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũrũmagĩrĩre maathani make Ngai na mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na ningĩ mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu na ũhoreri. Twĩ ngwatanĩro Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Tũrĩgara marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Tũkũherana ma Ngai, tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, na twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha ũguo mũndũ ũngĩgĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, ithe itũ irwo nĩ tha mũno kĩrĩra maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na ĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagia na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake atĩ andũ arĩa othe marĩhera mehia mao na mana arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete nama nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tathikĩrĩria iciugo cia kũhorerania iria mũhonokie kwĩra arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na manati itherũ. Ũkae kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩ ngũmũhurũkia, tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ tathikĩrĩria iciugo iria Paul ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesũ Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ tathikĩrĩria iciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia atĩ na mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ, na nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Na ũriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩtũgũcirĩra na igũrũ. Na tũgathai Ngai Mwathani witũ. Nĩkwagĩrĩire na nĩ wega gwĩka. Ti-itherũ Mwathani ithe witũ we wĩ Ngai mũtheru mwene hinya wothe, na ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ ithuĩ ta kanitha na andũ aku kũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga twĩ hamwe: mũtheru, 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũre ũnene waku. Rogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno, ihoya rĩa kwĩnyihia tũtingĩhota gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani irwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani irwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo, na tunyue thakame yake ũtarĩ kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ
mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ ona mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa yahenire mũrũ wake wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akuĩra mũtĩ-inĩ igũrũ, nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu, nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa augire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mũtheru, atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake gĩa bata ma, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe itũirwo nĩ tha, ndagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩra atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nĩcio mũgate na ndibei, ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru, rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake. Kwaya Tuko cia,